KIAMA kĩhene ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩkĩanĩrĩire kuongererwo kwa marĩhi ma ngari cia ũkui wa mũingĩ na gĩcunjĩ kĩa 30% guothe bũrũri-inĩ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Ũũ nĩ thutha wa rũhonge rwa kũramata mathogora ma maguta EPRA kuongerera thogora wa maguta kiumia kĩhĩtũku. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Albert Karakacha hamwe na maabitha angĩ a kĩama gĩkĩ maugĩte kwambatĩra gwa thogora wa maguta nĩ gũcũngĩrĩirie kuongerereka kwa mathogora ma indo ingĩ, arĩ nĩ hamwe na nyongerera ya marĩhi ma ngombo iria moete, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie motungata ma ũkui sekta-inĩ ĩno. As matatu operators, we have been grumbling with the mounting financial pressure, especially the hike in fuel price that threatened the viability of our business. NIKIANIRIIE ATHII nĩtũkuongerera fare na 30% kuma rũciũ. Kwoguo ATHII meterere 30% ya fare. Kũhana ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio gĩe na wetereri rĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na gwetha kĩhonia kĩa moritũ marĩa magũmĩire sekta ya ũkui, gũkũ thirikari ĩkĩhoyo ĩtĩkĩre kũheana thaĩrĩra ya maguta kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩguo kũnyihanyihĩria mũingĩ ngarama ya mũtũrĩre. Ambiria ngũmera matwĩtĩkĩrie tondũ ti kwenda gwitũ, tondũ tũrareact kulingana ũrĩa maũndũ mahana. And maybe in future we may be consulting the guys how to see how we can bring our own fuel, and then from there we'll see how we can talk to the government to bring the taxes down so that we can try to help the common mwananchi. Maya magĩthiaga na mbere, kĩama kĩa matereba rori cia thabarĩ ndaya nĩ manĩrĩire kũgoma angĩkorwo thirikari nĩ kũmathingĩrĩria gũcoka thukuru kwamũkĩra werũ mathomo ma ũtwarithia wa ngari. Unapata mtu alilipia hiyo class ambao ni ya trailer attic, lakini akienda kurenew leseni hizo classes haziko. Lakini hapa Kenya unapata exploitation ya askari wa trafiki. Hao maaskari kazi yao kubwa ni kuchukua hongo kwa madereva. Kuna mzee sasa ana miaka 80 analea watoto wake na ile leseni. Anaenda anapata hiyo hati kimetolewa. Ikishatolewa naambiwa arudi shule. Yule mtu ana akili ya kushika zile vitu ziko pale. Hiyo ni kitu ambacho moja imetukera sana sisi kama madereva masafa marefu. Makiaria marĩ mwena wa Bonje kaunti-inĩ ya Mombasa, matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Eyes of the Drivers Kenya Peter Tanui nĩ morĩtie thirikari ĩrũgamĩrĩre ngarama yothe ya kũmacokia thukuru cia ũtereba, gũkũ makĩũria kũgacĩrithĩrio ũgitĩri wao rĩrĩa marĩ barabara-inĩ. O nĩ mendekithĩtie thirikari kũmathondekera handũ ha kũiga rori ciao, ũndũ ũmwe na kwagĩrithia motungata sekta-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.